Ibanda iria cirarĩ Thĩka taũni ciriganĩtie na rũgiri rwa wabici cia thirikari nĩ ciamomorirwo nĩgetha kũhe mweke waki wa rũthingo rwerũ. Onjoria aya matongoretio nĩ Mwangi wa Njũgũna makiuga mamomoreirwo nduka ciao matahetwo mũkana wa gũcithamia. Mahũrĩirwo ona matarĩ hau mathiĩte mĩhang'o ya gwetha wagĩrĩru tondũ nĩ gwakĩire mũthenya ũmwe magĩtwo mũcemanio nĩ DCC makĩgĩa na gĩikaro na DCC na makĩaria na magĩconclude tũtĩe rũthingo rwa kwa DC rwakwo na tũkĩgĩa na kũiguithania na tũkĩrana twehere kwa DC thĩinĩ tũnyitane na andũ arĩa angĩ othe me hau nja nĩguo rũthingo rũhote gwakwo, na nĩ twatĩire twactukire gũkora nduka citũ tũikarĩte thĩ handũ mũcemanio cikĩhũrwo twĩragwo nĩ arĩa me hau nduka cianyu nĩ kũmomorwo iramomorwo. Makiuga matiraregana na waki wa rũthingo rũrũ kana kwagĩrithia taũni ya Thĩka, no ĩndĩ nĩ mabatiĩ kũheo mweke wa kũhũra biacara taũni-inĩ ĩno. Kisumu nĩ city nema na Ikuru nĩ city gũtũraga hũkaci tũtirapinga ũhoro wa city ona Nairobi kũrĩ ona hũkaci nĩkĩ kĩratũma ithuĩ anaĩkorwo Thĩka nĩ ratũĩka city tũtuĩke ya gwĩbutio. Andũ acio othe githĩ matithũkũmaga Nairobi na Ikuru Kisumu githĩ matithũkũmaga na makona kĩ Mombasa ona kuo nĩ city ũthiaga wakora mũndũ ũrendia matunda ũrendia mabuku ũrendia kĩ indo ciake o handũ igĩte nĩkĩ kaunti ya Thĩka ĩtarĩ gũthikĩrĩria mũrĩmi mũnini. MCA wa Thĩka Township Kentams Mwangi akĩũria gavana Kĩmani wa Matangi kũingĩrĩra na nĩgetha gũtuithania ngucanio iria cireho. Tutigwĩtĩkĩra aruti a biashara ahoria biashara hao wadogo wawe watu watafurushwa mahali wanafanyia kazi. Na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũroka kũrutwo maoni ma Thĩka gũtuĩka city maroka gũtuĩka maoni maitũ tũingatĩtwo harĩa tũrutagĩra wĩra. Nawe gavana Kĩmani wa Matangi ndũkae gwĩtĩkĩra nyonia ina moko. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩa.